Tonya wa pogo man. Na jaba karau na ngere mwenjerere. Ini. Na twaroka. Bio. Na Nairobi. Ni twakinya. Nairobi Togino. Gai ni mwega te Nairobi do. Togino. Togino no liega. Giko yani. Giko gea fururi. Tene te go sitting the sun. Ura te sitting the Togino. Te sitting the Togino. Yo go Togino ne dogino. De na vi mega oron hanini. Yes. Do ti mega. Oh yes, no kone kwa tukiri na tuga gushokeria ngatho o hareo ri tuga kwendithĩria muthenya mwega na tuga kwendithĩria irathimo cia Ngai wewe imagara. Muthenya uyu twahoya urokwagirira. Yes, kwanyu kwerwa atia. Wito kwagirite muno. Na kwanyu City of Angels ne njui mwithayo. Araika mesawa. Yes. Araika mokiraga tene. Na ukohe muraika wa tuthikiriria runyondo-ini. Yes. Agikama. Kada cia gikati akionga. Gugane akionga. Guti agita tumiraika turakionga. Of course. No murare mugitige njau cia raika. Ruru rutari njau. Ni. Yes. No riu acio akuru ne njui ni arore. Riu ndakigwa ni mareheo 3,000 mweri. Athuri amatura. Ndaigu ni marereirwo 3,000. Hihi twamwitaga athuri aitura. Elders. Yes. Kwisi ni maikoro manyitanĩte rungu rwa nyumba 10 gwiciria. Ni wacio. Yes. Na macibo 30. Na aria acio ni sub chief. Sub chief. Na o macibo marererwo 50. Tablet matia nairo. Acoka marererwo thimu no mbere ni mererwo tablet. To tablet irakihihinya hinyiro. Ranyi marererwo thimu. Maracoka marererwo sha itarathira. Nienda kuri ugo tondu he muthuri urahuri. He muthuri urahuri. Shatu. Shatu. Ekunithirio kwao. Riu aranjuragia riu ndirwaraga ri. Sinjeire. Ndasha. No nitukenaga. Mwere hoya ari mohoro. Ajirani. Weteria murimu. Ajira hii nigana maheni mega mesama. Ora tutike ni ora decia neguo. Muthuri Joy na agikoragwo muthuri wa itura. Ajira ni twetunga. Tu kone indo munori. Indonesia. Yes. Meno gini dimo. Smart. Yes. Meno gini geteku. Amara tikoru. Kemambe betere mugithio wa guthikwa mbe uthikwo. Uroka Nairobi ugerage rungu. Ta ire koragwo kula London. No ndira ya tondu budget ni tuhinyete ta bururi ri. Turehe wa kara ututhike. Sio tagithia riu. Tutikana ni. Coconut, just leave me alone. Tuigire thogori. Aya, thaici uguo. Rĩmbo-inĩ nĩ wacha Sally. Akorwo ndũngĩcenjia. Rĩmbo hihi nĩ ũkahota. Kegume na maũndũ ũtangĩhota. Tondũ ũngĩhota wĩyeherie tene nĩ tene. Yes. Noguo. Wĩthũe harĩa ũngĩkinyĩra. Wĩthũe harĩa ũkũhota. Tiga kwĩgĩra mũrigo ũtangĩhota. Yes. Tiga ũtinde ũkiuga mũhiki ũcio. Mũhiki ũcio nĩendete mbia. Nĩ mwendi mbeca mũno. Nema no he mũndũ ũngĩmũhota ona wendi ũcio wake wa mbia. We wona ndũrahota eherera. Cheza ligi yako. Thiĩ he ũcio ũngĩ. Ũrĩa ũtarakĩenda. He ũtaranda tũbeca. I mean. Na rĩu nĩ gatoni no ngethe wĩ nacio. I mean, mundu ena wiyathi wa gwika uria kwenda weka uria ukuhota. Yes. Uria urenda ngoro yaku kire weko wa mbere wiki uria urenda wa keri ucoke wiki uria ukuhota. Yes. Tondu kwenda na kuhota ititwaranaga. By the way, taru ni ndoraga Uhuru Park ngamimereria mata muno. Ngoiga no nyende kumitinangia. Roti maguta ucio ni wendi ti kuga no hote. Yes. Kwenda na kuhota ititwarana. Kwa gwika uria urenda coke wiki ukuhota. Yani we gatonyu tuli wa na no irio indo cia bururi.
Uhuru Park matine nege broti maguta gicineaga wira bro kamwike bro agikotorio guku na karura ni guthire rathira ri bro akione na no ndugutigwo na thutha nawe yes. Haya, reke tuthie ngatheti-inĩ ya People Daily. Ngatheti ĩno ĩna maũndũ maingĩ na maũndũ maya nĩ ũkũmathoma kahora tu, bata nĩ ũkorwo wĩna PDF ĩthomere kahora na PDF ũkũingĩra akorwo nayo kũingĩra thĩinĩ wa Play Store ya thimũ yaku download na rũgano rwĩ hau rwa kĩeha rwa mwanake ũngĩ ũragĩtwo nĩ borithi. Niĩ ndirona tokanina maũndũ maya kwarĩria titinaihenya. Mwanake ũyũ nĩ mwanake mũnini 19 years. Actually maroragire mwana wao tondũ mĩaka 19 nĩ mwana wao maroragire. 19 nĩ kahĩ kana mwanake igana atĩ mĩaka 19 nĩ mwana ona nĩ hĩndĩ mũtũrĩre wake ũrambagia. Rĩrĩ nĩ ihũa o hĩndĩ rĩrokaga gũcanũka, ihũa rĩrokaga gũkunũka rĩrĩa rĩacoka rĩa konywo. Ujire kiũndũ ta gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ kĩa ũnyamũ atĩ mwanake nĩ anyitirwo haha KCA University na atĩ anyitwo tondũ hau atĩ njĩra-igwe borithi nĩ mathiaga kũrũgama ho na mathiaga kũrũgama ho tondũ nduthi nĩwe nĩ igĩkaga maũndũ maya ikanyongoa ikagera harĩa hatagĩrĩire either kĩ-wrong turn kĩũndũ ta kĩu. Rĩu atĩ nĩ inyitagwo nĩgetha irute tũũndũ twa mũrungura. No mwanake onga nĩ mbeca atakĩrĩ kana akĩaga kũruta kana hihi akiuga ndangĩruta agĩtwarwo borithi. Atwarwo borithi nĩguo acokire kwĩrwo atĩ kũu no akiumire na ciringi 10,000. Family ona ndĩarĩ tondũ ti andũ aingĩ thaa ici. Ũraigua andũ nĩ marararĩra nĩ ciringi 10,000 andũ makoretwo maigĩte handũ atĩ wanyitwo nĩ borithi mũndũ wa nduthi 10,000 seriously 10,000 kũmwetia kĩrĩ kũhoya ngĩthakame ĩtwo nĩ egũciaga na rĩngĩ ona gatuthi gaka nĩ karũni tondũ makoretwo anake makeneo rũni kana ona mũndũ wa mĩaka 19 no akona atakinyĩte mbeca cia kũgũra nduthi yake no akona nduthi anetwo akerwo we ũkaruta wĩra ũkarehe mbeca ici koguo nĩ atio ngiri icio 10 nĩ ciaga. Agĩtwarwo thero rĩ ndĩraigua borithi mamũkomirie na nda makĩmũhũra njũgũma nyingĩ mũno cia nda, mamũhũrire thimũ cia nda magĩtarũra mara makĩmũhũra haha rungu rwa mbaru atĩ na ngai tũkũndũ tuongerere grade ya kwa arĩa marathiĩ borithi nĩgetha ona amenya mwĩrĩ wa mũndũ ũcio na ndũĩ grade ĩno ya D nĩ rehire thĩna tokũrorwo magego tondũ rĩu ũrathi korwo atĩ mũndũ nĩ arorwo magego na kana gĩthũri nĩ kĩaramu ũgacoka ũgakora mũndũ ũcio nĩ tarĩ mũbuthu kũrĩa igũrũ tondũ macoka mamũhũra njũgũma cia haha rungu rwa mbaru marera na ndũkahutie mbaru nĩ ikunĩka. Mamũhũra matarũra ngarwa riũngũ mwanake ũcio thakame yoira atĩ agĩkwo postmortem arakorirwo ena rita 2 cia thakame ĩrĩa ĩroirĩte na thĩinĩ. Ũnjĩre mũndũ ũcio ararĩha. Mũrũ wa nyina agĩthiĩ kũmũrora akorire mwanake ũtararũgama na mwanake mũnyaka Ngai nĩ mwega. Mwanake ũcio nĩ ahotire gũkuruma agĩthiĩ akĩona brother yake akĩmwĩra ahũrĩtwo njũgũma cia nda nĩ borithi. No gũkua akuire ona makĩmũkinyia thibitarĩ ndarĩ ho. Mũndũ ti nyamũ ona kono nyamũ ĩnĩ wĩ ũhũre nyamũ na mũhũrĩre ta ũcio nyamũ ndĩngĩkorwo ĩ muoyo nĩ gũkua. So mwanake nĩ agĩkuire. Mwanake oro ũngĩ ũkuĩte moko-inĩ ma borithi. Atĩ thikũ ici kũnyitwo nĩ mũborithi kaba ũnyitwo nĩ mĩkora gũtwarwo thero actually ona rĩu kaba mĩkoranga gũtwarwo thero rĩu hatirĩ na hakikisho atĩ ũkuma hau wĩ muoyo tondũ nĩ megũkũraga. Ũũ nĩguo kũrathire. Rĩu family yaneo mwana wao ĩgathike mwana ũtoima handũ o ĩrĩa tũrarĩkia kĩũndũ kĩa mwanake ũyũ ũngĩ nake wanyitirwo agĩrehwo nginya Central Police Station agĩcoka kũragwo na still kũrĩ andũ matindaga makiuga atĩrĩrĩ atĩ ndiramenya andũ bũrũri ũyũ marakarĩtio nĩkĩ. Kũrĩ andũ metuaga matiũĩ andũ marakarĩtio nĩkĩ ona moigaga atĩ twarora tũtirona reason ya andũ kũrakara. Harĩ o mwanake ta ũyũ kũragwo ti reason enough ya kũrakaria andũ.
Nikio igwa makiuga tutiramenya kiria kirakaragia andu ona andu aya matirakarite ni nguthi he mundu umacinagirira giciaca he mundu umacogagira andu ti arakaru andu matingirakara hario mwanake to uyu kunyitwo it doesn't matter kana wanyu kana wa kabira yanyu ti horo wa kabira ti horo wa family undu ungikoni urekikira mundu umwe no wikikire mundu uri ungi wothe mwana uyu no akoni mundu ni mwana wa anyone else no akoni mwana wa mundu wothe kiundu kimwe gigikika gitari gia kihoto kuri mundu umwe ti kuga we mwana waku ndanginyitwo nekwo maundu maya na nikio tukumithagia maundu marekika matari ma watho kuri mundu umwe tondu mahutia mundu umwe matuhutitie ithuothe yes o ni mwana wa mundu he family racakaya makoiga ati anga matiramenya andu marakaragio niki hindi anyway nikiuria giki ndenda kuria na kiria kindona ona mundu ungiandikite kaundu ta kau Dr. Kiza Besigye angekuwa muthenya ta umuthi thi ni goka kumucakaya andu ni magoka na tribute cia wenda kuga cio rimu no nego ni cio rimu andu ni magoka kuga Besigye uri ari mundu werutire kuhuranira bururi wa Uganda uri erutire muoyo wake na maisha make hindi iria thi ni gukina ekirite Besigye agikua Besigye arorete gukua actually Kiza Besigye tha icio gwe thibitari ni AICU thibitari witagwo Mulago Hospital kuria Kampala ndareigua ndarenyagunyia actually ndaritie kwa ihinda riu ndareigua na ndarenyagunyia na ni mathina maria atwire agereirio Kenya kuria Museveni no kurikana atwirite me barafu koguo uri mundu nginya wigitwo thini wa fridge ndukuriga itwira ni maigire andu fridge ukahurithio heho ndirathoma kaundu gaka ka heho ni ukona ungikirwo heho piu mwiri waku thiaga ugatukanirwo mundu igitwa barafu-ini ri akinyaga handu akambia kuruta nguo niki mwiri uthiaga ugeciria ni urugari uraigua riu cenjirie hakiri cia thoka no hindi iyo niyo ikoragwo stage ya muthia mbere ya gukua haha riu ndukoragwo wi undu ungi ungicoka anyway kugutikwo nduraiga no kwa kigitwo fridge-ini maundu maria ekitwo ni maingi kuma mwaka wa 2024 hindi ria nyitirwo agigwo anyitirwo guku gwitu agio ni ngukaga hau akirwara dagitari ake makigirio nginya kumuona koguo uyu ni mundu ukoretwo agithina mbere na kuhwererekera ari othero na mundu murwaru biu na mundu uri ugikangitie tumiaka akero ndekuo no ndagitari ona wakiria ria mathie kumutetera makanyitwo na makahingirwo riu ni gukua arakua no Ngai no akimuhonie ndikioi I mean ndiriga ni gukua kana na ndiriga ati ndira predict ni gukua arakua ndiriga handu horu tondu mundu wi ICU ni haria heragwo mwana ni witu na Ngai the no gukire kirite gutire mundu uri wakorwo tiga hi mathakarwa ni akigeretie muno gutire mundu wanakorwo na igeria ne thini wa thi atongoria ni yothe me Africa ria gwikira pressure ya kurekererio kwa Besigye no angigakwa ni ukaigwa andu makiuga ati uri hari mundu mwerutiri no ria ahanaga mundu ungiheana ndu wa bururi wake wa Uganda no tareke nyambe ngumakia uyu Besigye ari murata wa Museveni ari murata actually ari ndagitari wake personal doctor Besigye arutaga wira wa urigitani ari ndagitari guku Kenya Aga Khan Hospital na Kenyatta no akigwa bururi wa Uganda maundu maria marathie na mbere akitiga wira wa ndagitari athie agateithia Museveni na makiingira nake mutito agituika ndagitari wake na magicoka magituika arata ndukanehoke murata muno na ndukanehoke mundu wa thi muno no ko mundu uri ugakuonia thina ni ucio muriaga nake no ucio muthekaga nake mundu utagakugaruruka no Ngai nwe Besigye mwana ndirwo atia na Museveni mwana ndirwo tondu wa maundu meri hihi maria moneka nimo matumire morano biu undu wa mbere moya thirikari Besigye ni erire Museveni atiriri maundu maria marathie na mbere guku ta maundu ma corruption
macio timo matumite tuthie githaka ni tucoke baranginyo nigetha tucoke he maundu maria matumaga twende kurwira bururi uyu wa Uganda tuiyukie nigetha bururi uyu wagirire kaundu gakirakaria Museveni muno no gutwikaga atiriri ati ni hikirie muhiki Museveni endete tene ti wake endete tene kucia kenda tene naga ni andu aria meciria kucia makiuga ndate muhiki ndukana mwende dio ika kio ni gitumi no ni kirego ni gitumi kimwe no muno makiria Besigye anyiteirwo Kenya akenyitwo migwate eguko Kenya akeneanwo nginya Uganda kuria riu ni kuragwo aroragwo ni tukahota twi bururi wa Kenya kurora maitho mathi Besigye akua karibu customer. Aya tereke tuthie magi maria me gatheti-ini ya People Daily tondu ni turonire kai mungethaniro o gwikorwo wina njatukano turonire gwitanitwo press conference na press conference irari ya gukirira Rigathi wa Gachagua aria maretanite press conference ni Muturi mweshimiwa andu agutika muno Peter Munya wa kama kia PNU Muturi no kama kia DP na Lene Kivuti ni kama kiregita kukia bathi kama kiari kia ona kira itugucia kira itu ni amutigeire agetiga bathi akiuga uyu Kivuti agitwarithie bathi meta na press conference ni marokirire Gachagua muno maramwira nduri na discipline nduratutambura nduratuhe gitio maitia ma Gachagua ni mariku ati Gachagua ni aroigite ciama ici ingi ibunjwo atongoria maigire kiama-ini kia DCP makoiga undu ucio ni wa gutwagira gitio na njira nene muno ndenda tukinyie hau tucoke turore maundu maya na njira ndikadikiru hanini Gachagua ni akiuga bujai ciama ici ukai twingire thini wa DCP uhoro ucio karehe thina muno nginya gugetanwo press conference ni atongoria ndagweta atatu mwabire onaitie kwariria Gachagua gutiri undu oigite utoigagwo ungithie warie na mundu urumagirira kanitha wa PCA angienda andu othe maingire kanitha-ini wa PCA ungiaria na mundu ukoragwo mukurino angienda andu othe maingire kanitha-ini wa Gikurino ndungikora mu PCA orera andu thi Catholic amera gwitu ni kuo kwega ni kuo kwega na gutire mundu ugaga handu haria ari ati tiho hega ona ceceni cia radio ni nyingi na ciothe ciugaga ni ithue number 1 ndie ndaigua ceceni iroiga ni ithue number 5 ona mitu ino yothe rathi o yangi madie ndaigua mutu andu maigaga wao ni number 4 othe moigaga wakwa ni number 1 wakwa ni number 1 Gachagua kuga uguo ti undu munene ona ndona maromagira muvira ugithie kwe mundu uromagira girafu kia Arsenal egukwenda tiga go support Man U ni timu nyinyi uko support timu kubwa timu ya Arsenal it is not a big deal Gachagua tindikiri araheanire ti watho aracenjirie aroiga gutire kiama kiki gikarumirirwo no kiama kia DCP no kiama gia kiarageria go position no kiama gia kiarageria kwendia ndikuona gitumi kia andu aya gutinda makire confusion thini wa mungethaniro na gwita press conference kuga ati Gachagua riu ni aria kiundu gitari kiigwikana kiundu kia mahitia manene muno ati tondu riu ni amera ukai ona inyu actually mungiroigire ati Gachagua we fuja DCP DP uguo niguo mungiroigire no horo thire ni mathaa mena maingi ha he kaundu karanyu ni undu umwe kaundu akaranyu ni hena thina makiria moguo hena kiundu kiana kia ruthuro deep actually andu aya ungimoria mweri mendaga Gachagua atiga kwendia DCP ndioi mendaga Gachagua endie ki kuri andu meciragia Gachagua ni areka uru ni kwendia kiama giake kia DCP egukiendia kiriku kai mundu endagia ki ko mundu endagia ari no muno na gaka ni kaundu bado ga guthi na be na kwihiriria kuri andu manona tondu Gachagua na ngumo nene muno ngumo yake ni ramanina yes ona reke ngwire atongoria amwe kiria marenda ni haria matano imukania ciugo ici kiria mangienda ni zoning maratigirie hanini tu na no mekuga tugithianga ni mariuga atiriri akire kaundu ka Mount Kenya East West kaundu geciria ati kari ona ruku
kuri andu amwe me mung'ethanĩri no mena meciria maya nĩ ũrĩigua mambia kuga atĩrĩrĩ ĩhĩ tondũ rĩu wega Gachagua rĩ o ũrĩa moigire kũrĩa mbere ũririkane andũ aya amwe matigĩirwo gĩthurano kĩa mbere na mbere makihoterwo kwao ni urigwa makinya handu mambie kuga atiriri aca riu nigetha riu tuonanie ni uratuhe gitio ri tutigire guku guku tutuike ithio tukurugamia andu ni mariuga uguo to ni mareciria hihi mundu uyu ni aratutindika muno na ngarigwo maratindikwo atia ni kiama kieru nguroraga ngona ta kiama uria kiama ta kia DP gĩathondekirwo 1991 ngwiciria I mean ciama cia tene kugira kugira ciama cia tene na rĩu iramaka atĩ nĩraninwo nĩ kĩama kĩerũ kĩa DCP koguo gaka nĩ kaũndũ deeper gũkĩra maũndũ maya mareragwo aya nĩ andũ mena kĩũndũ kĩho kĩrona marona aca nĩ tũratuo irrelevant nĩ tũraremwo nĩ gwĩ position ũguo no tareke ngwĩre kĩndũ kĩmwe kĩnene na haha nĩho ngũrĩkia naho ũngĩrora mũndũ ta Mũturi na Mũturi ndoigane ndĩmwete gĩtĩo mũno Justin Mũturi ambĩrĩirie jaji agĩcoka agĩthiĩ siasa-inĩ mwaka-inĩ wa 1999 agĩthurwo MP wa Siakago mbere North etagwo Siakago gwĩciria nĩyo acokire gũgĩatũranio koguo Mũturi agĩtigĩrwo gĩthurano kĩa mbere North atigagĩrwo mũciĩ kwao gwake na nĩ kĩama kĩu kĩa DP kĩracokire kũhotwo kĩrahoteirwo mũciĩ agĩcoka agĩtuĩka mũmbunge wa Siakago akĩambatĩra agĩtuĩka speaker akiambatĩra agĩtuĩka attorney general akiambatĩra agĩtuĩka minister nĩ mũndũ wĩna experience nene ũngĩthoma nayo profile ya mũndũ mũtĩku gwĩtwo Peter Munya arĩ lecturer university agĩthomithia watho agĩcoka agĩtuĩka MP wa Tigania East mwaka wa 2002 agĩũka agĩtuĩka assistant minister agĩũka agĩtuĩka governor agĩtuĩka chairman wa kanjũ ya governors agĩtuĩka minister na akanyitĩrĩra docket ciganona nĩ andũ mena experience Gachagua ni one term MP harĩa hangĩ angiuga nĩ arĩ PA wa Uhuru kuma PA agĩtuĩka one term MP agĩcoka agĩtuĩka quarter term deputy president arũgĩte kũrũ ndikanwanyita andũ aya amwe nĩ marakinya handũ makona atĩrĩrĩ ũyũ ũrĩ akĩrĩ niĩ njagĩrĩire akĩrĩ ndĩna experience korwo nĩ maitho ma andũ rĩ akĩrĩ niĩ nginyanĩire ũyũ oimire kũ reke nyambe ndĩmũhunjĩrio handũ hanini mũnabii rĩmwe na gĩkĩ ũkoragwo Ngai arathimaga ũrĩa kwenda rĩu andũ nĩ metĩkĩre ũguo mũnabii nĩ erirwo thiĩ kũrĩa kwa Jesse no kue rũhĩa no ũitanĩrĩria wa maguta ona ithe rĩ ndaneanĩte kahĩĩ ka rũru tondu ndonaga kariko kangĩtuĩka karũriĩ etĩte arĩa mena icoka na arĩa metĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ make na to kĩhunjio kĩu nĩ mũkĩoereke nginyia nĩ thaa igĩrĩ